Mutireke ndikimugeithie hwaini wa umuthi kana hiro cine kuri uranjirorera uri uyu ni Njeru Thiga na haha ndihetagwo Mukuru tuhoikaine ta Mukuru nyina guku gwitu gicagi na ngiambata ri ndakora muti uyu witagwo muri wa itimũ muri wa itimũ ri ukarengwo warengwo muti uyu ri gwatuika tondu muti uyu ndungitherema ringi no na muti uyu utemetwo muri wa itimũ muti uyu ndwagite gukura muti uyu ndwagite gutungu hari no waturwo mbao muti uyu ni nguririkana watemirwo muti kamuri gakaro gatene ungirora ni ukuona ni nginya ni mumu muti uyu ni mumu ni tondu waki ni watemirwo andu aria ingi tha ici makinyite muico wao na makona ni uguo muturire wao ni wathira na matire hindi ingi magacoka gutuika kindu tondu ringi kirigiriro giaku ri ni kiarengirwo no ukoro weri wari na kirigiriro gia gukorwo wi mundu wina degree wi muthomu muri waku wa itimũ ukirengwo uria tu ungiatumire urugame tondu kuikaine muri wa itimũ ungirengwo muti ucio ni wakinya muico no ngwenda gukwira ona mangi gutinia muri waku wa itimũ ni gukoragwo no teithio ngi ni gukoragwo na kindu kingi gia gukunyitirira gitagwo mahoya gitagwo kwihoka Ngai ona mangibanga gukuraga Ngai atakinyitie muico waku ndungikua anagirira muthenya ukauga ndigukua ni ngutura muoyo ona mangikurenga ati makubangire magutware kwa rogi magutunye kiria gigiaku magutunye mugunda waku uri urari mwihoko waku ona angikorwo muthuri guo ni erega gugutiga muri waku wa itimũ karengeka ngwenda gukwira uu ni guri no teithio ngi we ndukinyite muico we ndugukua ni ugutura muoyo ona ikorwo mutumia waku ni agutigite na twana tunini reke ngumenyithie ati ucio ni muri wa itimũ tumurenge no undu kuri ni ati Ngai ni atumaga miri ingi agatuma kumia uteithio wa mwena ungi ugateithika ugatherema ukaneneha ugatuika muti munene na muthenya umwe andu no magagu celebrate ndukamake ni kwaga guthoma ndukae kumaka ni gukorwo ati ni utigitwo ni arata ndukae kumaka ni gukorwo ati kirigiriro giaku tu kiria kirariho ni githirite kuhitukira message ya muti uyu ri ngumenyithie ati ni gukoragwo no teithio ngi umaga na iguru kwi Ngai utonekana na maitho ma andu ngimwire ati ani tiga ngwire Ngai akurathime tura wihokete Ngai thie ndambere na kufuata thiini wa YouTube channel yakwa na Ngai witu arokurathima ririkana uyu ni Njeru Thiga Ngai witu arokurathima amen amen.